Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Oh yes, gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Jos Kenya TV ore githini wa ceceni ino jitikiria gunyiti ogani na gatha tugethi na mbere gukumenyithia mohoro mothe mara marakihanika thiini wa nende citu ciokinyaniria na ngihoka ati wi thayu wa mwathani orire tugethite na mbere kuria mwena wa Facebook mumemerekia oikaine ta Njogu wa Njoroge wi gatu riu ni atigite a Kenya mathamitie kanua thutha wake gukorwa atangatha ni agucoka kana ni agukorwa agicoka thoko aruga riu ni akoretwa kimenya ni gwithamba na gucoka thoko ciugo iria ukiririkane wega mwiroreri ciugo ici ciuthikaga hindi riria mundu arenda kumagara gwetha wendo rita rigi no kiririkane riu Njogu wa Njoroge ni uria muthuri wake wa mundu gwitwo Lincon Lincon ndi muini na natukimoe maundu make no tuthi ukimaririo haha no kaingi thiini wa comment section a Kenya riu ni makoretwo makereria undu uyu na ningukorwo giguthomera comment kati ya iria cikoretwo cigitigwa hani ya Kenya medete akanare makoretwo makienda muno mundu gwitwo Njogu wa Njoroge hamwe na Lincon magakiuga atiriri thutha wake kurutwo kati tigara nayo ogio gwitoma Mageri Munya goka kauga atiriri akuje ni muonyeshe mahali atasimama kwa soko sio vile anafikiria atafinywa apate akili mundu ungi gwitwo maitho manyiri agoka koria atiriri kai kameri ka mwikite atia mungi goka gatwa Nancy Love agoka kauga wake nirio okay agoka kauga mundu gwitumiri Alpha agoka kauga atiriri saidi ya ova iko sawa aende akafinywe na huko ogio gwitwo Pretty Pauline agoka kauga ni ashoke no amenye thoko ndirenda tumuguna ogio gwitwo Jacinta Njiro agoka kauga huyu hana nyota ni shoke thoko na ndagathi kwa itunguru tonduma ogio gwitwo Nelinesh mwiruri agoka kauga naweza muona kando o riu matuko matana thiaga twagirirwo ni mahinda macio ni kati ya ndumiriri cikoretwo cikiandikwo ha wigie mundu gwitwo Njogu wa Njoroge oria gukorwa gitangatha ati ni agukorwa gicoka thoko hihi wo kumwira atia njira thiini wa comment section tonane kahinda kangi gatari karaya.